Acio ni wa muico Ageria ari itũra-inĩ rĩa kwĩhota wodi-inĩ ya Gatong'ora Ruiru. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte nĩ marĩ na mũiguano na rũhonge rwa NHIF no thutha wa thirikari gũteyanĩria NHIF na kũhĩmbĩria rũhonge rwerũ rwa insurance ya Akenya rwa SHIF. Rĩu mũbango wa kũheana kandi ya ũgima wa mwĩrĩ wa Wamatangi Care kũrĩ aikari a Kiambu nĩ ũkwambĩrĩria kwandĩkithia aikari werũ nĩgetha gũkinyĩra aikari aingĩ makĩria. Nĩgetha wona twanyitithania rĩu we wathiĩ ndũrĩ biro na ya ndururu. Rĩu kĩrĩa tũrekire wona mambĩrĩria tondũ ndĩnoka yambĩte kũingĩra raini mũtaratara rĩu tũramba tũrarũgamia itũ. Ndĩrenda ndĩmwĩte Ngai witũ atũkinyĩria kuma mweri wa mbere Januari tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngamwĩta o andũ gĩikaro. Woka tũthiaga njĩra hũthũ mũno. Wetwo ukana kandi yaku ukana kibande gĩaku. Wamatangi augĩte o hĩndĩ ya gũtwarithia na mbere mũbango wa kũhũra njeki aikari a Ruiru kũrĩa aheanĩte njui kũrĩ aikari matanyihĩire 1,000 gũkũ akĩheana bataraitha na mbegũ kũrĩ arĩmi matiganĩte. Akiuga mũbango wa Wamatangi Care nĩ ũrĩkĩtie kwandĩkithia andũ makĩria ya 100,000. Rĩu harĩ hothe ũrĩthiaga kuma hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ũrĩthiaga ũkaheana namba ya kibande makakũrutĩra namba yaku. Kana we thibitarĩ gũkũ Kiambu kana we thibitarĩ Mombatha kana we Rũndua harĩa hothe waneana namba ĩyo nĩ national. Ũmwe wanyu angĩhĩtia kome thibitarĩ gũtuĩke atĩ kwa bahati njũru mũndũ ũcio ndanahona, kandi ĩyo ĩrĩhaga biro ĩgacoka ĩkanengera famĩlĩ 100,000 kaci. Aikari a kwĩhota arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ ũmahatũraga hanene rĩrĩa mekora magĩbatara motungata ma ũrigiti. Ngĩthiĩ Ruiru na ndathiĩ Ruiru kandi ĩyo nĩ ndeithĩtie ĩkĩndĩhĩra thibitarĩ 5,000 na no yahũrithirie mbica na ngĩcoka ngĩona nginya ndawa ciothe. Koguo niĩ no njuge kandi ĩyo hakwa nĩ ndeithĩkĩte nayo na toniĩ kũrĩ ona andũ angĩ mateithĩkĩte nĩyo. Mũthee nake arĩ na cukari onake nĩ akomete wiki ĩmwe na kandi ĩyo noyo yamũrutire kũu atekũrĩha ona ndururu. Niĩ ndamakĩte mũno nderwo rĩu nĩ ndaheo rũtha atĩ nĩ ngũthiĩ kũgũra ndawa kumbe nginya kandi ĩyo nginya ndawa no irakũrũgamĩrĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gatong'ora Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.